Twari part and parcel ya andu amwe thurire thia na yathi weru-ini tugietha ngui na tugithie kuhita uguo no twende gukorwo turi agai a nyama na in fact ni tugerete ruo-ini na ni tumite kunene ni tondu amwe ni twateire amwe magite micii aria angi twainukaga tutari nguo ni tondu wa kururira thirikari ino. Twihoe thirikari o uguo iranyita andu aria angi kamahe mawira ona ithuĩ tuhe mawira ona ithuĩ tutigagituika gwiconoka tondu o uguo twakirutire wira ri mundu arutaga wira nake akariwa andu. Like in my ward twari aspirant megukinya kenda na thiini wa aspirant acio the gutiri ona umwe hetwo kawira twari no umwe wekiritwo list-ini ya nominations no tutiuria gwathire twacokire gukora ni akonyirwo na gwekirwo andu angi. Koguo ithuĩ kiria tũria ni equal distribution ya opportunities thiini wa Nyandarua. Wathi thiini wa cabinet ni senior hazla, wathi PSS, wathi wabici ya deputy president ya president, acio nio mahetwo wira uria muingi muno. No junior hazla iria ciane na kuria gicagi-ini akahuni na aria angi na agithendo na aria angi ni mariganeire mauga your excellence watu kuheana ite cia parastato witikire rita riri machairman na board members he yuthi na atumia umekire ku uguo ona umaigue me thirikari. Deputy governor kimite Kinangofu na turamenya turakeirwo macisi manini no twende na mbeu njithi ya Kinangofu maigue ati me thirikari-ini iria na ni mahota gukorwo me accommodated aria thirikari. Twa supportire thirikari muno nigetha matuhe mianya mieke nigetha tuhote gukorwo na position iria ukuhota gukinyira mundu ucio mutumia ucio muthuri ucio arabatara uteithio witu. Aria othe mataiganirie kura ciao matie guteo na kuja othe mekirwo na tondu mena mundu ari ona undu angiahotire gwika. Ithuothe tuigue tu accommodated na njira iria njega na change ya hasora ituike fair